nikiagararito. We are very, very disappointed of what is happening behind our houses. This is a blatant land grabbing. Nobody was called to be asked of what should be done behind our houses. Ama kuna mtu aliitwa kuulizwa? Mama uliitwa kuulizwa? Hakuna yeyote ambaye aliitwa kuulizwa if they should build affordable housing here. This project that is coming up without participation. Yeah, we were so shocked 2 days ago kuona matinka imekuja, yani kuanza hiyo kazi. Yeah, na tunaambiwa ni affordable housing that will be launched soon. Aikari a Southlands kuma rikari ya Gen Z ginya aria akuru marurugana o ginya sesenini ya borithi ya Lang'ata makiregerera kubiana mateta mao na kuthikiririo. Ona barabara eno no twende twikirwo barabara eno mwene o tuingirage handu ha guthiora na kuria tuthondekirwo barabara ha tuingiragire handu ha guthiururukaga ona kuria Lang'ata tukaingiragira haha uguo tukaingira nyumba citu. What will happen with another 75,000 on top of 50? Sewer line itaweza kubeba hiyo takataka yote. Kwa hivyo tunauliza wale kwa serikali, Bwana Ruto, hii maneno mnafanya kwa hii serikali, hatutaki hizi nyumba, hatutaki hapa Lang'ata. Tafadhali mtafuta mahali nyingine ya kujenga. Tutakuwa hata hatuna mwangaza. You know, hata sijui watu watakuwa wanatuangalia wakiwa kwa manyumba huko 17th floor, wanatuona tukiwa kwa bedroom zetu. Hatutakuwa hata na any privacy here. Kuringana na uthuthuria witu mugundo uyu utanyitwo gwakwo nyumba 15,000 tabarire no igitanyo kurugario icaine ikubi. Waki wa nyumba cia thogora wa thi uri urathie na mbere barabara-ini ya Southern Bypass. Aikari a Southlands mugite mugundo uyu wa eka 38 ni wa kwigwatiro. Ngiribotera Inoro TV ekesigo-ini kia ubunge kia Lang'ata kaunti-ini ya Nairobi, njitago Masi Wadia wa Muriithi. Nĩ ngatho Masi Wadia wa Muriithi. Aikari itũra-inĩ rĩa Kiboko taũni-inĩ ya Thika maraikara na wagagu wa kũmomorerwo nĩ nyũmba ciao thutha wa nyũmba ciao kwambĩrĩria kũgĩa na mĩatũka mĩnene, mĩatũka ĩrĩa ĩracũngĩrĩrio nĩ baruti iria cikoretwo cikĩhũrwo kware-inĩ itiganĩte mĩciĩ-inĩ yao. Rĩu marendekithia kware ici cihingwo makĩaranĩria na mwandĩki witũ Moses Ngige. Kware ici iria ciriganĩtie na nyũmba cia aikari a estate ya Kiboko taũni-inĩ ya Thika cikoretwo cikĩhũra baruti iria cirutaga mĩrurumo mĩnene, mĩrurumo ĩrĩa aikari a Kiboko mahananĩtie na mĩtuthũko ĩrĩ na ũritũ mũnene, makiuga mĩrurumo ĩno nĩ inainagia nyũmba ciao iria nyingĩ rĩu cirĩkĩtie gwatũka, magĩikara na wagagu wa kũmomokerwo nĩ nyũmba ici. Nĩ ihũragwo na njĩra atĩ cikainainia tarĩ gĩthingithia, cikainainia ukaigua nyumba yothe ni yainaina, ngiona ona ũrĩa ũgwĩka ũkamba ũgatiga wambe ũkĩrore kana gũkĩrĩ kũndũ nyũmba ya enyũka. Na rĩu tũguo twamuonia gũkũ thingo-inĩ ũguo mĩatũka ĩyo ĩ nyũmba-inĩ ũguo ti mĩega. Ihiga rĩu rĩa gũthwo nginya ngui nĩ kũra yũraga, akorwo nĩ ngũkũ nĩ kũra ciũraga, akorwo nĩ tani ona ngũkoretwo horeire nĩ kũmakamakaga. Maugĩte gũtirĩ wabici matahungurĩte magĩetha ũteithio, no makaya mao makoretwo matekũrũmbũiyo, makiuga amwe ona nĩ marwarĩte kumana na hahu nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa baruti ici cinainagia nyũmba ciao. Nĩ ngoretwo ndĩna stress mũno, ona nduraga thibitarĩ nĩ ũndũ wa pressure, cukari, nĩ ũndũ wa kũmaka. In fact, ona my husband akuire last year na akuire nĩ ũndũ wa stress cia nyũmba ĩno, tondũ mahiga no kũmomoka na wĩra witũ nĩ gwaka tũgĩcokaga ningĩ kũmomo gwĩka atĩ gwatũkaga rĩngĩ. We have visited there several times. This letter we got it last year, mid last year.
So we have made every effort, diplomatic, through government organs, so that we can be able to get this issue dealt with. Ruhonge rwa kuramata maria maturigicĩirie NEMA rugite ni rugucera mwena uyu na guthurima kwa reici aikari makiendekithia cihingwo. Ona korwo nĩ ihingwo thaa ici ucio niguo wendi wakwa tondu riu oniko mahiga maratinia na ithuĩ nĩ gũthĩnĩka tũrathĩnĩka. These quarries are too near our houses. They need to be moved. They need to be shifted. They can mine elsewhere, where far from homes. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Cio nĩ ũgwati ũng'etheire aikari a kũu mwena wa Kiboko. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ a Kenya nĩ morĩtio gũkorwo makĩmenyerera marĩa maturigicĩirie nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na rĩera rĩtheru matũra-inĩ maitũ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa aikari mwena wa Moro kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩhanda mĩtĩ nĩ ya kĩrĩu na ya kĩmerera. Itanya rĩao inene nĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na rĩera rĩtheru oro hamwe na njũĩ theru. Aikari acio mathondekete kĩgucĩrĩrio kĩa aikari na ageni taũni-inĩ ya Moro harĩa makoragwo magĩthomithia mĩthemba ya mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo. Mwandĩki witũ wa mohoro Joel Kimani wa Njuguna niwe riboti makiria. Ururu wa mũgũnda ũyũ wa thirikari ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Moro hamwe na rĩera rĩhehu na rĩtheru nĩrĩo rĩragucĩrĩria maitho ma mwĩhĩtũkĩri njĩra-inĩ. Haha hagĩtuĩka gĩtumĩro kĩa aikari tũkĩmakora magĩthomithio maũndũ megiĩ mĩmera ngũrani hamwe na ũrĩa mabatiĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Peter Warũĩ ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũyũ na oho mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa aikari kĩa Moro Constituency Forest Association atarĩirie nĩ mahotete kũhanda makiri ma mĩtĩ ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtheria rĩera. Ona kũngiura mbura yana atĩa tĩri ũcio ndũngĩthererio tondũ nĩ ũnyitĩtwo nĩ tĩri na ningĩ nĩ ũnyitĩrĩirwo nĩ mĩtĩ, koguo hena bata mũno kũhanda indo ta icio. Amemba a gĩkundi gĩkĩ makiuga nĩ mahotaga kũhoreria meciria mao rĩrĩa marĩ mũgũnda-inĩ ũyũ kumana na mĩnungo ngũrani ya mahũa na mĩmera ĩrĩa ona ĩmwe nĩ ndawa ya mĩrimũ ngũrani. Twĩna andũ mokĩte gũtũcerera na hĩndĩ ĩrĩa ona me haha nĩ marauga nĩ akenu mũno nĩ karĩera karĩa ke haha tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũcera thĩinĩ wa handũ hena mĩtĩ kana handũ hena plantation. Nĩ wega tũhote kũmenya atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩtuĩka mũndũ atarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrĩa ũrarĩma na kĩrĩa ũraiga metha-inĩ gwaku nĩgetha gũgũteithie. Koguo no ihoe thirikari support arĩa mararĩma ũrĩmi wa njĩra ya kĩmerera to kwĩ organization nyingĩ ciraruta wĩra ũcio nĩgetha arĩmi mahote gũkorwo makĩrĩma irio theru na iria marĩhũthagĩra ta ndawa. Handũ haha mũratuona ũguo hathakarĩte nĩ bidii ya andũ a Moro marutĩte wĩra mwega gũthakaria. Kwĩna mĩtĩ ya matunda, kwĩna mĩtĩ ya ndawa. Rũgano rũu Rajel Kimani tũkũramũkĩra wega wona ciĩhanda thaa ithatũ. Kwa ihinda rĩrĩ twambe twĩkirie nĩ tũgũcoka tũcokererie tũgathiĩ kũraya.